Ndirona maũndũ marĩa marekwo mamwe marĩ na kĩhoto kĩega. Rĩmwe nĩ kũraikanio na gũgaikio mĩario ĩtegũtũteithia. I really want to say, kama mbaya mbaya. That is a long message for this country. Kama mnataka kuleta, leteni tuonane. That is, hiyo ndio kujipiga kifua kwa ubaya na ukali mwingi sana. Bũrũri ũyũ nĩ wa andũ milioni 55. Tũngĩũka andũ milioni 10, we are not Kenya enough. Nĩ ngwenda kuga korwo nĩ niĩ njũragio thayũ na mĩario mĩhoreru nĩyo ĩngĩrehe bũrũri ũyũ ũgĩe na kũrũgama na ũtũre mĩaka mĩingĩ na ũgĩe na thayũ mũingĩ. Koguo nĩ ngwenda kuga I may not be a good leader, but we have also very bad leaders also arĩa matũrĩ o gũkũ tũikaraga, arĩa maugaga kama ni mbaya mbaya. That one I don't agree. It is not good, it is not perfect. Ũcio nĩguo mĩario ĩrĩa ĩratũma our deputy president arĩkinya kũnyararwo nĩ andũ a bũrũri wa Kenya. Koguo tũngĩenda kũgĩa na thayũ, tũkĩaria tũkaria twĩhorereire na tũkaragia ta Kariũki wa Kabuĩ, mĩario ya kũrehe thayũ, mĩario ya gwaka bũrũri. Your deputy president, Your Excellency the Deputy President, niĩ nĩ ũkũririkana mweri 19 mweri wa gatatũ last year ndaugire nĩ tũkwenda kũrathimĩrwo mũthĩgi wa Rigathi wa Gachagua na tũrathimĩrwo na gĩtĩo nĩ mũthuri ũrĩa ũtũire naguo wĩtagwo Uhuru wa Kenyatta. I still want to believe kũngĩgĩa na kanya kega no nyende tũrĩkinya gũthiĩ kwĩ mũthuri ũcio, athuri na atumia, tũtware ngoima, tũtware marigũ, tũtware ũcũrũ, tũtware ikwa cia atumia, tũnengere Uhuru, tũmwĩre thengio nĩ gũtũtungata mĩaka 10. Twakũhoya ũtũrathimĩre Rigathi wa Gachagua oe mũthĩgi ũrĩa uma naguo tũke nĩgetha atũthamakĩre na mũthĩgi ũcio, mũthĩgi ũcio ũtige gũikara na mũndũ ũtarĩ ũtongoria. That is my belief. Ĩngĩgetĩkĩka na ĩkinye, I still want to see it happen in my own eyes. Your Excellency the President, niĩ ũrĩa ndĩraigua gũkĩario nĩ rĩndiũ ndingĩmenya rĩrĩa rĩngĩ kwanacemanio, no nĩ ndauga rĩrĩa gwacemanirio rĩrĩa ndarĩ ho and the agenda and the message that was there. Andũ ake a gũkũ Nyĩrĩ, I want to tell you this. Korwo no kũhoteke rĩu niĩ nĩ ndauma maũndũ moteti na gĩcũhĩ nĩ njũĩ nĩ waiganĩra na ndingĩnegena ũrĩa wanegenire rĩrĩa mwaingĩrĩirio Raila ũtoĩ, to niĩ nĩ ndĩraprepĩtwo agĩũka. Niĩ rĩu ngũkĩkwĩra rĩu reke njarĩrie atungatĩri aya aitũ. Wa mbere, kĩrĩra kĩrĩa twaheo nĩ athuri aya na kĩrĩra kĩrĩa tũheanaga kĩa Bible, na ndĩmwĩre niĩ ndĩ Njoroge wa Wainaina, ndĩ mũthuri mũhonoku wendete Jesu, na gũtuĩka nĩ nyendete Jesu, nĩ nyendete Gĩkũyũ mũno, na nĩ ndĩ mũthuri ũrũmĩrĩire kĩama ngakinya kũhoria na Gĩkũyũ. Kĩrĩra gĩa Gĩkũyũ gĩcama o ta kĩrĩra gĩa Isiraeli. Koguo arĩa mangĩenda kũingĩra kĩama gĩkĩ matigetigĩre, hapa si ushetani. Ah, thai athuri, tũgĩe na mũtaratara mwega. Mũngĩmenya Gĩkũyũ gĩcama gĩgathiĩ na kũrĩa mũico. It is so sweet language. We have good culture that we can follow. Nona kũhana ũguo atungatĩri, he kaũndũ kanini tũngĩmũcukĩra ta Galatia arĩa macukirwo nĩ Paũlũ wamacukaga. Arĩ na arĩa ithe witũ, nĩ niĩ mwene Cieni supermarket, ndĩrairwo nĩ andũ arĩa mũtũire mũhunjĩirie mere kaũndũ o kamwe tu. Gũkũ mĩciĩ no kũiyũire firiji ciakwa, mariko makwa, washing machine ciakwa. Angĩkorwo no kũhotekeke, tũtirenda cira wa borithi, mere matũcokerie indo citũ. Hĩndĩ ĩyo Kristiano nĩ ũkũgĩa na cama gũkĩra ũrĩa ũrĩ rĩu. No indo ciakwa irĩ mĩciĩ-inĩ ya andũ, ndiraigua ũkristiano ũnjiganĩte nginya ngoria biũ. Gĩkĩ nĩkĩo tũthomaga na arĩa ithe witũ atĩ indo citũ irĩthiaga na tũkauga Bwana asifiwe. Ndĩraigua hau harĩ na ũtingiaru mũnene mũno. Arĩ na arĩa ithe witũ, nĩ niĩ mwene Cieni ĩrĩa ndĩracinĩirwo ngoroba ya ngiri ya nyũmba ya ngoroba 5 kĩroko kĩmwe ndĩrokĩra ndĩ milionea. Ndĩrakoma ndĩ mũthĩni wa kongoya. Inyuĩ ĩrai Akristiano aitũ arĩa mũhunjagĩria, it is not right, it is not in God. Ti ũndũ wa ũngai ũcine nyũmba ya mũndũ ya ngoroba ithano. Niĩ ndĩ mawĩra makwa ndutaga. Niĩ nĩ niĩ rĩrĩa kwarĩ COVID ndarutire rori metu rori ithatũ kũhe andũ a kuma o kũrĩa kĩhatha gũka njũkĩte ũguo ngerekeria kangemi o nĩgetha ndeithie andũ aitũ arĩa matarĩ na gwa gũthũkũma. Nĩo marangarũkire kĩroko kĩmwe. Mũndũ wathe ndarĩ mwĩki wega. Arĩ na arĩa ithe witũ nĩ inyuĩ mwena andũ arĩa marĩ kĩeni. Nyũmba cianyu andũ anyu nĩo marĩ kĩeni. Mere indo ciakwa arĩa mena nyukiĩ macokie na ti kĩborithi. Kũngĩaga ũguo hoe Ngai wa igũrũ kĩrĩa mwathani warathimĩire andũ aya kĩgarũre kĩngore niĩ, tondũ icio nĩ marathire nacio, kĩrathimo kĩao kĩngore hamwe na mau na mangĩ maingĩ mũno. Your Excellency, niĩ ndirona harĩ na cira mũnene kũgĩa na kĩeha. We are your good soldiers. Ithuĩ twĩ thigari ciaku. Ũndũ ũrĩ mwega ũcungagwo tondũ ũrĩ na ũndũ mwega. Thengiũi mũno, nĩ ngũmwĩra mũtigwo na thayũ, mũgĩe na thayũ wa Ngai. Tũhoere bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. We are 55 million Kenyans and we want the peace of God. Thank you and God bless you.